Gatũra rĩ, Hey, kwena getting together weekend. Get together together. Ĩrĩa kaingĩ nĩ matendaga gũthiĩ. Na geti ĩno rĩ, yarĩ ya famĩlĩ mekũrĩa hapa kure. Ĩĩ. All right. Mũthenya ũcio rĩ, macokania meta famĩlĩ. Andũ othe. Andũ othe a famĩlĩ. Tũmete famĩlĩ yao, tũmehe rĩtwa. Tũmehe famĩlĩ ya Kamau. Ĩĩ. Famĩlĩ ĩno ĩgĩcokanĩrĩra. Ĩgĩcokanĩrĩra. Mũthee ho. Ĩĩ. All right. Ti wakĩmetire thigũkũ. Ametĩra thigũkũ rĩ, magĩkĩrĩanĩra wega. Nyina rĩ, nyina ndĩkaraga mũciĩ. Ĩĩ. Nyina ndagĩthire wĩra. Ĩĩ. Wa Boch. Wa Meidi. O nyina rĩu. Ĩĩ nĩ nyina. Wa ciana ici rĩu. Mũtumia wa Kamani. Ĩĩ. Kena mũthuri. Ena mũthuri. Kamani gaka rĩ, mũtumia wake. Mũthee Nĩ athiĩ ũyũ. wĩra. Ĩĩ. Nĩ athiĩ wĩra. Atũraga wĩra. Ĩĩ, ti athiĩ wĩra, atũraga wĩra. Nĩ gũka nake okĩte angĩ magĩũ? Magĩũka. Ĩĩ ni. Kuma kũ? O kũrĩa mũndũ aikaraga. Andũ mothe, he mwe Mombatha ya kwao, he mwe Nairobi ya kwao, he mwe Raneti wa kwanyu, he na maikĩte kũrĩa kangĩ magwitũ. Magĩthiĩ hapa kure. Twĩ hamwe? Rĩu rĩ, ihinda nĩ rĩakinyire rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũcokanĩrĩra na kwarĩmeta famĩlĩ. Marĩkia igongona rĩa kũrĩa, marĩkia maũndũ mao mothe na makĩnyuanĩra rĩ, tweragwo igongona rĩa Mũgĩkũyũ tena kĩ? Igongona rĩothe rĩa Mũgĩkũyũ Rĩtarĩ na rĩtarĩ njobi. na mĩratina. Ti igongona. Magĩkĩnyuanĩra wega meta famĩlĩ. Hwaĩ-inĩ gwakinya mathaa ma thaa kĩndũ mathaa ma 5:30 ũguo 6 rĩ, mũtumia oha mbĩgĩga. Enda gũcoka wĩra. All right. Ĩĩ. Aragiririo. Oh, aragirio gũcoka. Nĩ ciana. Ambe eterere. Ĩhĩ. Atiga gũtiga mũthuri mũciĩ. Ĩĩ. All right. Kamani gakorwo mũciĩ keike. Ciana irerire nyina nĩ ũtũcambĩtie kũigana. Na kĩ? Nĩ gũtiga baba mũciĩ, atĩ wathiĩ gũthũkũma. O, matirenda thũkũme. Mamu nĩ aikĩte mĩaka by the way. O, ehe. Mamu nĩ aikĩte mĩaka. Nĩguo. Ĩĩ, mamu ena mĩaka 70. Na nĩ athiĩ wĩra wa Mboch. Ĩĩ. Ithe kĩrĩa kĩrĩ mĩaka 82. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ciana ciraugire atĩrĩrĩ, matigwĩtĩkĩra tondũ mũtumia ũyũ ũrutaga wĩra kwa family friend. Ĩĩ, nĩ mũrata wa family ĩno. Nĩ kũruta wĩra wa Mboch. Rĩu mamũrire Aban Katan, ndũkuma gũkũ na gũtirĩ mbegega ũrakua, gũtirĩ wĩra ũracoka. Mũthee ndegũcoka ũikare ike mũciĩ. All right. Ĩĩ. Nĩ cirĩ mũheaga gĩa kũrĩa. Mũthee atũra na atũra heho-inĩ. Ĩĩ. Mũthee karĩa mahiga mũciĩ. To ũkĩũria ndakĩũria. No gũkĩrĩ andũ maheho matendaga gũikara thĩ. O, atumia? Ĩni. Ũgĩgĩthiĩ mũgũnda ũrĩme. Ũkĩrĩma, ũgĩthiĩ ũkĩrĩma. Okorwo ndarenda tĩri. Arenda kĩ? Nĩ wĩra ũtarĩ mũru. Kũhũra nguo mĩaka 70 ũthiĩ ũkahũre andũ nguo. Ũgũkĩaga nĩkĩ? Angĩkorwo wĩna hinya. Na andũ mendaga gũikara me busy. Yes. Cũcũ sawa? Cũcũ sawa? Ndakĩrĩ sawa nĩkĩ? Mũthuri athiĩ na mbere gũikara heho-inĩ? Mũthuri athiĩ na mbere gũikara heho-inĩ? No ĩti atĩ nĩ gũkĩra arakĩra no arĩinũka? Ndainũka, ndaikaraga kũu. Nĩ kũnene arĩ. Ndaigua nĩ mbegega oka nacio. Na njĩra nguhĩ rĩ, hapa kure ya Kitale. Ĩĩ, nĩ hapa kure, no itũra rĩkũrũ ta Kitale, kũrĩa mũtumia arĩkĩtwo wĩra. Nĩguo. Ĩĩ, ciana iraugire aca maitũ. Aha, mĩaka yaku ndĩragwĩtĩkĩria kĩ? Ũrute mawĩra mamwe. Ĩĩ, maraugire nĩ macambĩtie itũra rĩu. Na gũtirĩ kĩndũ matarahe nyina. O, akorwo ningĩ nĩ akĩheo nake rĩ. Na gũtirĩ kĩndũ matarahe mũciĩ kwao rĩ. Gũtirĩ kĩndũ magĩte mũciĩ. No mũtumia agĩtuire itua atĩrĩrĩ, atĩ we arenda gũthiĩ kũruta wĩra wa, kũruta kũrĩa andĩkĩtwo wĩra. Rĩu kwĩna thigithigi ĩyo, no ũcio yamwĩrire ndũgathiĩ. Na wathiĩ tũgwĩthamba maitũ. Wathiĩ tũgwĩthamba. Ningĩ ciana citingĩgĩtica mũciari. Matiekire mbia bob kaguka. No, no reke ngwĩre, ndũĩ kwĩ mũndũ wendete kũrĩa mbeca ciake? Nĩ thithino yake. Na no ũkona ona ciake ndaiguaga cina cama mũno ona gũkĩra ici ayo nĩ ciana. Koguo matige kũmũtĩra mũkana. Hapana. Matige mũtumia ũcio sawa. Maũndũ maya mekuo? Ma, ĩĩ. Aingĩ ona nĩ kũimwo maimagwo nĩkĩo mathiaga kũruta wĩra. No rĩu ũkorwo nĩ araheo nĩ mũndũ wendete kũrĩa thithino yake. Yes. Ũruta wĩra wa maid? Ĩĩ, tondũ ti wĩra. Nĩ wĩra ĩ. Mĩaka 70. Nĩkĩ gĩtũmi angĩkorwo nĩ ndĩrahota nĩ ndĩraithĩrania wĩra makosa iko wapi? Athiaga kũmwo. Athiaga kũmwo. Mũndũ akũmagwo tondũ ũraruta wĩra. Ũngĩruta wĩra wega ndũngĩkũmwo. Andĩkani matikorwo marĩ oru. We nĩwe mũtumia wa mĩaka ta ĩyo ũrutaga wĩra ta ũcio? Wanaigua we? Marĩ o kuo. Marĩ o kuo. Na wĩikara hau agĩkũreragĩra twana agĩtũheaga story. Oh. Utawe wandĩke bochi. Na nĩ wona ũngĩandĩka mũndũ ta ũcio mũkũma we. We tae rĩu tuwĩ Kicija wandĩke cũcũ wa mĩaka 70. Nĩ wa kũrera ciana. Na nĩ araruta wĩra wega. Na kũhũra nguo. Nĩ ndũngĩmwandĩka angĩkorwo nĩ pua. Na nĩ ndũngĩmũkũma. Niĩ reke njigue mawoni ma mũingĩ. Reke njigue mawoni ma mũthikĩrĩria. Na ndũngĩkanegenia mũtumia ũcio kũu. Akĩhana maitũ guo. Ndũngĩregania mũtumia na ndũngĩrũa. Na athuri a gũtuĩka athuri na mathiĩ makamenyera bochi nao matuĩka kamenyera cũcũ nao. Ĩĩ ningĩ onake nĩ maroraga. Athuri mathiĩ makamenyerera mabochi. Ĩĩ no nĩ maroraga. Ndakora mũtumia ũcio we mwene ũngĩmwandĩka gwaku wĩra ndũngĩkanegenia nyina Njeri. We ti ũnjĩra mũthuri ndarĩ hakiri we. We ũnjĩra mũthuri kũnda kwa hakiri. Ũnjĩra rĩmwe mũthuri nĩacikagia mondo. Ũnjĩra rĩmwe mũthuri hakiri Kicija rĩ nĩacikagia mondo. Ndakũria ngũrie kĩũria mũndũ wa mĩaka 70 onawe ũtarĩ no ũkorirwo ũtarĩ na mũtwe mwega. Unless you are mad. Maragĩka ũguo. Maragĩka ũguo. Ningĩ andũ akũrũ ca. Ningĩ ũcio nĩ mũciari. Ya maragetha kĩrĩa akũigwo. Acio nĩ aremi nĩ igũta. Ndũngĩringithania mũndũ ũrandĩka mũndũ wĩra na kĩgũta. Kĩu nĩ kĩgũta gĩtarenda kũnoga. He ndengĩ wenjĩraga kana nĩ njiguĩte. Gwĩka atĩa? Kũigua kĩ? Ũngĩigana. Ũngĩigana. Ĩni mũndũ ũtarenda kũruta wĩra iguo. Wakiuga nawe no wende. Nĩ harĩa wagĩte. Ndinauga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti ũmũthĩ. Ndakũria atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũikara maica mega. Onawe we wĩikarĩte haha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra. Nĩkĩ we? Athuri thai. Thai mũthuri. Ũyũ ndakĩrĩ mũciĩ wa Manyoka Rũru kuma Kĩango Mũragara Kĩrĩnyaga aka Yokozuna Kĩmũnda himself. Na mũikare mũgĩtũroragĩra 94.6 nĩ ĩrora mũno. Okay. Ta rĩu magathĩti ũmũthĩ ndimaiguĩte. Nĩ chonjo. Na mũkĩririkane athuri mweri 9 twĩna igongona inene mweri ũyũ ũngĩ kũrĩra gũcokia ngatho kũrĩa Karĩndĩ. Haya. Rĩu njuge atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kicija. Cũcũ wakwa egũkinyia mĩaka 70 rĩ. Ndagĩrĩ aume hau he Kamani. Agĩrĩ aikarage o hau nani ndĩmũrehagĩre gĩa kũrĩa tondũ mĩaka ĩyo nĩ ndũ ĩngĩ arenda gũthũkũma. Nĩ ahurũkie mwĩrĩ mĩaka yake nĩ ya kũhurũka no kũrĩa tu na kũnyua na gwĩthamba. Alright. No ti atĩ athiage gũthambĩria andũ arĩa angĩ nguo na ahurage nyũmba na ekage marĩa mangĩ. Okay. Nĩ mũhetũke nĩ ihinda rĩa maũndũ macio. Nĩ ngatho. Haya. Koguo karegega. Athiĩ na ihenya mũno. Nĩwaigua we? Cũcũ reke aikare hamwe ndĩmũrĩhe gĩa kũrĩa. No wende. No ningĩ rĩ. No ndakwĩra angĩkorwo mũndũ ũcio ti kwaga araga. Nĩ haha andũ ũrĩa wĩho mwega ti kwaga. Si gũkosa. Kicija. Ĩĩ. Na thutha ũyũ ũnjethei. Ĩĩ. Ningĩ kwagĩra ciugo igĩrĩ ngũkwĩra. Nĩ wangenia mũthuri. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Wĩra ndũrĩ na thĩna kũruta. Nĩ arute tondũ ona andũ acio mĩaka ĩyo ona angĩaga gũkĩruta wĩra mwĩrĩ nĩ ũkĩgĩaga kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ ũkanyitana. In fact ona andũ meragwo makaruta tũmawĩra nĩgetha mwĩrĩ ũgakorwo wĩ active. Ĩĩ. Na no twakĩrora mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Kamani nĩ gegũgĩkick the bucket. Nĩ ũndũ wa nginya ihoru. Mũno hau. Rĩu nĩ angĩrwo agĩcoke. No tondũ maitũ ũyũ akĩrĩ o handũ wa kinyi rĩ. Ndagagĩũke kwĩrwo aikarage hau riko. Angĩgĩthiĩ mũgũnda. Nĩ makĩmũigĩra gatuka hau akĩrutage. Kabisa. Ĩĩ atige gũgĩtuĩka atĩ araima kũrĩa oke gũtinda ekũnjĩte haha. Nako Kamani haha no kĩrĩa karagĩka atĩ. Ĩĩ. Ĩĩ no nginya makĩrore maũndũ mau. Ona Kamani nĩ karekererie maica gũtirĩ kĩndũ karaga. Ona Kamani rĩ mĩaka 70 no kanini. Ĩĩ. No kanini kwanja kũrĩa gĩcagi tũĩ kwĩna marigũ na ngwacĩ na ikwa. Akiuga gagĩkũrĩtie gagĩkũrĩte kĩ. Ĩĩ nĩ karekererio karĩe maica. Gĩtigũkĩaria mũgurĩ. Tũgũcira. Endia ngario kũrũ nake ngiri njaima njete. Ndĩragwetha o rĩu. Tia kũmwĩra gwethe mwethe ũmũthomere. Nĩ aramenya nĩ aramenya. Nĩ ũmwethe mũthomere. Mwethe mũthomere. Ndiathomere. Aigua ndingĩkwagĩra kĩndũ. Rĩu arathiĩ mũgarũ nani. Ti kũmũhaka. Ndũgathiĩ atĩ kũmũhaka. Ndũgathiĩ atĩ kũmũhaka nĩguo ndakae kwaria. Baba itũ. Kĩwe. Nĩigua ta twarũa handũ kĩmĩario. Wana atĩa athuri? Wĩ thayũ. Rĩu rĩ. Ehe. Tondũ hau ndĩraigua ciana no cio iraria rĩ, kaĩ kamani gatarauga ũndũ. Kamani gabatiĩ kwĩyaria. Gatirĩ na thĩna no gũteterwo karateterwo atĩ kena ihoru. Ĩĩ nĩ wamenya nĩ gĩconoko mũno mĩaka ya mũtumia ta ũcio gũkorwo atĩ thaa ici nĩ hĩndĩ arambia gwĩbanga. Ti gwĩbanga gũtirĩ kĩndũ agĩte. Ĩĩ niĩ tiguo ndĩrauga. Ehe. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũyũ abatiĩ gũikara thĩ ahang'ĩrwo nĩ ciana ciake. Korwo ciana ciĩna ũhoti. No watho ici gũthiĩ atĩ wathiĩ kũhang'a kana gwetha mũtũrĩre na mĩaka ĩyo rĩ. Ndeto ĩyo ndĩrarecangwo. All right. Kabisa ũcio nĩ Karanja Mbaki. Asante sana. No mariganĩrwo mũtumia ũguo kĩndũ agĩte. Rĩu rĩ ũcio nĩ cũcũ.com ũcio. Nĩ mũjanja. Nĩ mũjanja. Toya thĩinũke. Gĩthija. Ĩĩ. Ĩgia mũkuhĩ. Ndagaithĩka. Ũcio nĩ heni mwarĩ wa mũita kuma ĩkondi mũrũthi nĩ ciarĩ wa macingũ. Nĩ thayũ. Sana ciarĩ ndĩ. Njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ arahota wĩra rĩ. Ehe. Ithuĩ tũrĩ a tuge ndangĩhota. Ehe. Na mũndũ nĩwe wĩyũĩ. Ehe. Mũtumia ũcio okorwo nĩ arahota wĩra rĩ. Nĩguo. Nĩ arute wĩra ũrĩa arahota. Yes. Tondũ gũtirĩ ciringi ĩthũraga kuongererwo. Ĩĩ. Na ngiri ĩtagwo ngiri nĩ gũkorwo nĩ ngiri ĩtagwo ngiri ngiri ndĩngĩtwo ngiri hatarĩ ciringi. Ndĩngĩtwo. Mũndũ wothe nĩ aumagare ũrĩa wĩna ũhoti. Ndakerwo nĩ mũkũrũ. Nĩguo. Angĩkorwo hatirĩ handũ haramũtura. All right. Rĩu ingĩkinyia hau rĩ. Mweri 9 wa 11 rĩ. Nĩguo. Tũtigĩcemania kũrĩa kwa Rang'anda tũrĩ ithuothe Karĩndĩ Gĩkondi. Right. Tũcokie ngatho tũrĩ ithuothe. Toha tohaha. Asante. Kĩinũkei mũgacurĩrie mbũri mĩrĩo. Nĩkũ tũthiĩte. Ira tũthiĩ kũrĩa atumia aitũ. We Kĩcija, kamani gaka rĩ. Mabataro mako rĩ, gatikoragwo gakũra. Mabataro ma mwĩrĩ. Gatikoragwo namo. Mĩaka no mĩthiangu. Rĩu njĩra nĩ ĩkomaga wakinya nĩ ũkomaga guothe. Ai. Mĩaka no mĩthia. Mũthenya nĩ arabatara gwĩka atĩ. Nĩ arabatara nake gwĩthambĩra. Nĩ arabatara gwĩthambĩra mũthuri. Na ti mũgirie. Wa gwĩthambĩra nake ya hĩndĩ ĩyo. Aithũkũma. Tĩkĩona tũmani tũingĩ tũreka atĩ. No ũkorwo nake nĩ hĩndĩ arakĩrĩha. Tũinũke. Ngarama.